Mathaa-inĩ ma thaa 2 cia kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩguo aikari a itũũra rĩa ha Iriga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni marokire gũtũngwo nĩ mũtino wa mwaki ũrĩa ũragire kahĩĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 3.5 na gũtiga bamĩrĩ ingĩ itarĩ na ũikaro thutha wa nyũmba ciao gũcinwo nginyanagia gũtuĩka mũhu. More to that, ona mũndũ ndamakaga nĩ indo ta rĩu ta mwana ũcio wahĩra kuo o ndirakoĩ wega no nĩ twamaka mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio tondũ kaba indo ciũre no muoyo ndũkore. Kũrerĩkana ithe wa kahĩĩ gaka nĩ ahanyũkirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyĩrĩ kwamũkĩra ũrigitani thutha wake kũgĩa na nguraro cia mahĩa akĩgeria gũkahonokia. Kũringana na arĩa marigainie nyũmba na arĩa meyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, maugĩte mwaki ũyũ wambĩrĩirie nyũmba-inĩ ĩmwe na gũcoka gũtherema na gĩkĩro kĩnene nyũmba-inĩ icio ingĩ na kũhota aikari arĩa mekũgeretie kũũhoria. Na mwaki ũyũ rĩ nĩ kana gatũmire gatũguna, kana kanini mũno, kana kau nĩko gokire gatwĩra kwĩna mwaki. Ithuĩ nĩ tumire na tuma kũrora mwaki tũgaiciria nĩ riko rĩa mũndũ akaia kĩ riko rĩrĩa tumire nja ithuĩ nĩ tũkorire nyũmba ya mbere hena mwaki yacoka yathiĩ next. Rĩu ithuĩ rĩ nĩ tũgeririe kuga mbu, nĩ nĩgeririe kuga mbu na nĩ njugire mbu mũno. Rĩu rĩ andũ nĩ mokire rĩ na nĩ mageria gũtũteithĩrĩria lakini tuohire indo nini mũno. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde kamanda wa borithi wa Nyĩrĩ Central Andrew Mbogo augĩte nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Arĩa matigirwo matarĩ na ũikaro nĩ morĩtie thirikari hamwe na andũ a wendi mwega mamateithĩrĩrie na irio, nguo, mĩkondoro hamwe na indo ingĩ kuona gũtirĩ kĩndũ mahotire kũhonokia. Nĩ ũndũ rĩu tani ũguo hana ndĩna o nguo ici tu, ciana ciĩna nguo icio tu, no twende ũteithio mũnene. Nĩ ũndũ rĩu ta nyũmba yakwa rĩ yahĩra indo cia kuma 40,000 kana 50 na nĩ gũ struggle. Na kuo itũũra-inĩ rĩa Thamanda gĩcigo-inĩ gĩa Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu, ahũri biacara no hathara maratara thutha wa biacara icio kũhĩa mathaa-inĩ ma thaa 10 cia kĩroko kĩa ũmũthĩ. Kũrerĩkana kenge ĩmwe ya gũthondeka indo cia cuma hamwe na biacara ingĩ 10 nĩcio itũngirio hathara nĩ mwaki ũyũ. Aikari a itũũra rĩrĩ arĩa metĩkire mbu nĩ mageririe kũhoria mwaki ũyũ ona gũtuĩka ngari ya kũhoria mwaki nĩ ĩkinyire na yahota kũũhoria mbere ya ũtheremete makĩria na gũcũngĩrĩria hathara makĩria. Ta wĩcirie nĩ hathara igana atĩa ũkĩroka rũcinĩ ũratigĩte wĩ mũtongu wakora ndũrĩ ona kĩ. Ahũri biacara aya nĩ morĩtie andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ kuona rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ mũtino ta ũyũ kũmahobanĩria. Nĩ tũngĩenda biacara yothe gĩakwa ĩgĩe na ka access kanini ga gũtigithũrania nduka tondũ ta rĩu nduka icio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yahĩa nĩ harĩ nduka ciatigithũranirio na nĩ ciahota gũkorwo ikĩgitĩkĩra. Juzi tu kama miaka 2 ama miaka 3 kulichomeka nyumba zingine chini ya hizi tu na ikawa hivyo, sasa tukawa hatuna namna nyingine. Kumekuwa na mioto mingi katika Kikuyu na ni vizuri sana watu ambao wanahusika waingilie katika hii maneno na wachunguze vizuri, na sio kuchunguza kuweka ile mambo kwenye shelf. Ni wachunguze na tuambie ni kitu hasa gani ambacho kinasababisha mambo kama inatokea. MCA wa wadi ya Sigona Naftali Munyaka nĩ orĩtie ene nyũmba kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma mĩako nĩguo mĩtino ta ĩno yeyumĩria gũgakorwo na ihinda ihũthũ rĩa kũhũrana na mwaki na andũ gũthara indo ciao. Challenge ĩrĩa tuma nayo nene haha nĩ accessibility ya gũthiĩ tondũ maita maingĩ nĩ cikũhingĩtwo na thutha kana ikablockwo na thutha, koguo nĩ tũkũhoya na tũgũtigĩrĩra andũ aitũ tũgĩaka nyũmba ici rĩngĩ upya thĩinĩ wa shopping center ĩno nĩ tũkũ engage the physical planners aitũ nĩgetha tũtigĩrĩre nyũmba ciakwo kũringana na standard ĩrĩa yagĩrĩire. Kũhana ũguo ũthuthuria wĩgĩmainie na mũtino ũyũ nĩ wambĩkĩtwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.